Tariki kenda mweri wa gatatu mwaka uyu muingi wa bururi watigirwo gegearite thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kunanira njong'wa na thu yake ya giũteti Raila Odinga mugaru na methugunda na matanya ma andu aingi. Thutha wa gũkumbatanĩra nja wa wabici cia mutongoria wa bururi nyũmba-inĩ ya Harambee, atongoria yerĩ magĩranĩra gũthundũra kamitii ya mwanya iria gutereba mihango ya wuiguano ũrĩa mekiranĩrĩire. Kamitii ĩrĩa mararugũririe muthenya wa ira ĩrĩ na marĩtwa ma Kenya 14 kuma ituri ciothe cia bururi aria nĩo Dr. Adams Olo, Agnes Kavidu, Seneta Amwe, Mrs. Florence Omose, Professor Said Mwanguni, Mzee James Matudura, Major Retired John Sei, Bishop Lawi Matthew, Mobuge Maison Leshomo, Senator Mohamed Yusuf Haji, Morompi Oleronkai, Bishop Peter Jega, Rose Moseu na Zakias Okoth. Kumana na rĩanĩrĩra rĩrĩ ikundi itiganĩte nĩ ithiĩte na mbere kũheana mawoni ngũrani igũrũ rĩa marĩtwa maya. Kanjũ ya athuri kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ ũrĩtie President Kenyatta athathaũre makĩria marĩa marĩ wĩiguano-inĩ ũrĩa mekiranĩire na Raila tondũ matiramwĩhoka. Matongoretio nĩ mũtongoria wao Gilbert Kabage, atongoria aya nimagiire kiene kamitii ĩyo makiuga ndĩrĩ na mbica ya bũrũri. Twĩna nganja tondũ nĩ tũĩ mĩgendere ya Raila, nitoe migendere ya andu ake. Okainĩ kau seneta wa Kakamega Cleophas Malala na mũbunge wa Butere Tindi Mwale arĩa nĩ arũmĩrĩri kũna mũtongoria mung'ethaniro Raila Odinga nĩ mokĩrire kamitii ĩyo makiuga ndĩkuruhanĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa nĩo itugĩ cia bũrũri. Ile timu ambayo imefumiwa, timu ya umoja na kuleta uwiano na utangamano katika nchi yetu, hakuna kijana hata mmoja. Eria yani mongerire kuga kũngĩkinyanĩra gũtuĩke mbeũ njĩthĩ matigũkuruhanio kamitii-inĩ ĩyo nĩ megũthundũra njĩra ingĩ cia kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe nĩguo gwetha kĩhonia kĩa njatũkano iria ciĩyumĩragia o thutha wa mĩaka 5 hĩndĩ ya gĩthurano. Tumesema vijana hatuachwi nyuma, sababu wakati wa vita, wakati wa kuenda demonstration wanatumia vijana, lakini wakati wa kuwekwa kwa meza ya kuongea vijana hawako. Kurugurio gwa kamitii ĩno gũkĩte thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bururi na Raila gũcemania mathiko-inĩ ma mũtigaire Kenneth Matiba kũrĩa marĩirie kĩng'ang'a-inĩ ciĩgiĩ ũiguano ũrĩa mekiranĩire. And we agreed that the division that has all the times failed Kenya to achieve the Kenyan dream as coined by the founding fathers must be removed. It will end with us, Raila Odinga and Uhuru Kenyatta. President Kenyatta ũrĩa ũtanyĩtwo kwarĩria gĩikaro kĩa bunge cierĩ gatatũ ga kiumia gĩkĩ oho nĩ atĩtĩrithĩtie ũiguano wao ũrongoreirie kũnyitithania njiarwa na njiarwa cia bũrũri. Mimi nashangaa ati tukipatana na Raila tumeshika mkono tumesalimiana, story imeanza ya 2022. As Raila has said, there will be 2022, there will be 2027, there will be 2020s mpaka ifike 3000. Mamwe ma marĩa kamitii ĩno ĩratanywo kwarĩrĩria nĩ ũiguano wa bũrũri, kũhũrana na ungumania, kũnina ũkabira na mũthutũkanio, ũgitĩri, ũteti wa njatũkano, ũtambũrũkia wa mahinya na ihoto cia mũingĩ.